Ikiruguria riboti ya ũhoti wa kauntĩ itiganĩte wa kũngania kĩgĩna, commission ĩno yugĩte atĩ kauntĩ cirĩ na ũhoti wa kũngania makĩria ma ciringi birioni 216 kĩgĩna kĩiganu kĩa gũkinyia ũkũria matũũra-inĩ. No ũhoro ũyũ ũngĩkinyanĩra kauntĩ cingĩrũmia ihumo 6 cia magooti, iria nĩ hamwe na ũngania wa magooti ma imenyithia, marĩhi ma motungata ma ũrigitani, marũa ma biacara, ũkui wa ũtonga wa kĩmerera, marĩhi ma mĩgũnda na ma kũiga ngari. What are we collecting now? 31. That grey bit. And what are counties targeting? 52. There is so much that we are not doing. The taxation is a price which civilized communities pay for the opportunity to remain civilized. Kauntĩ ya Nairobi nĩyo ĩna ũhoti ũrĩa mũnene mũno wa kũngania magoti maingĩ marĩa mangĩkĩra ciringi birioni 67, no yũnganagia birioni 6 tu o mwaka. Bũrũri-inĩ wa Ngema, kauntĩ ya Kiambu ĩna ũhoti wa kũngania ciringi birioni 11, Nyĩrĩ birioni 4.3, Nyandarua birioni 1.5, Naikuru birioni 10.9, Murang'a birioni 3.7, Meru birioni 3.7, Laikipia birioni 1.3, Kirinyaga birioni 2.3, Embu birioni 1.4, nayo Kajiado ĩna ũhoti wa kũimbaimbia gĩkabũ kĩa magoti mayo na ciringi birioni 5.4. As a country, we should aspire to entrench financial autonomy in our devolved units and cap the heavy reliance on the exchequer. This will accord the National Treasury space to direct resources to other critical national obligations. No gũkinyĩria ithabu rĩrĩ, no nginya o kauntĩ thũrime na kinyi ihumo ciayo cia magoti na yerũhie thogora wa marĩhi ma mĩgũnda, mĩingĩ ĩkĩrwo atĩ ĩrĩhagĩrwo marĩhi marĩa magathĩkĩtwo mwaka-inĩ wa 2000. Ningĩ no nginya kauntĩ cihũthĩre ũtaaramu wa mĩtambo ũngania-inĩ wa magoti na cirũnge ũthondeki wa riboti cia magoti, no igũrũ rĩa mothe no nginya kauntĩ cihũthĩre magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na cithinge marima ma wanangi, ũitangi na ungumania. We have learnt that the first thing a governor does when they come into office is throw out the previous revenue system and put in a new one. And that we have so many types of revenue systems currently working in counties. It is sometimes surprising that you see in certain years, you see a county going down in terms of revenue collection, then you wonder what is happening. The economic activities are going down, up, yet the revenue collection is going down. Igũrũ rĩa mendekithia maya, o kauntĩ ĩrĩtwo atĩ no nginya ĩgathĩke mĩtaratara yayo ya kũimbaimbia kĩgĩna kĩa magoti. Kwa mũhiano, kauntĩ ya Laikipia ĩtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa gũthondeka bodi ya ũngania wa magoti ĩrĩa yatigĩrĩire atĩ magoti ma kauntĩ ĩno mwaka mũthiru makĩrire mũkururo wa ciringi mirioni 700. No tondũ kũmwe magoti maya marabatara kuongerera thogora ũrĩa Akenya mamenyerete, thirikari cia kauntĩ ciratarwo citwarane thabarĩ ĩno na mũingĩ na citigĩrĩre nĩ ũramenyithio o ikinya rĩa mũbango mũgima wa ũngania wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.